agikoma handu hau nigetha ahitwo ni toro riu muthikabu witu no nginya ang'orote. Yes, mwirori guku ni kanitha-ini wa AIPCA kwihota guku ni mwena wa Ruiru county ya Kiambu na kuria mutongoria mutanye kana gavana mutanye wa Kiambu na kiama kia DCP uwikaine ta Honorable John Mwaura agikorwo agigithoma na utongora agikorwo ukiona mbica-ini icio kanitha uyu muthenya wa umuthi ni uma na igongona ria kurathima mugunda na haria matanyite gukorwo magiaka kigongona kana kanitha wao na riu nirio igongona riria rirutagirwo kanitha-ini wa AIPCA riria maragi korwo makirathima kigongona kana haria kigongona gigagikorwo gigiako ndirakimenya hihi kanitha-ini kwanyu kana ni murutaga igongona ria gukorwo mukirathima kigongona mbere ya mukoretwo mugigiaka riri nirio igongona riothe ria uria kanitha wa AIPCA makoragwo makirathima kieya na mugunda na ona muno makiria kigongona kana haria mathabahu magagikorwo magigiako nie tutakwa Nyarari ya Murang'a ngatho cia mwanya. Kwa hivyo nataka sasa mtaondoka kidogo, mtaweka kwa weka Biblia iongee thĩinĩ wa kĩambĩrĩria toa kitabu yako urauka naye kama unataka kusoma tupelekane na wewe. Ni kĩambĩrĩria igongona gĩkĩ turenda kuiga rĩu mũndũ wothe wĩ gũkũ kũhoya arĩrĩrio nĩkĩo. Amen. Arĩa mena mathĩna ũmũthĩ Ngai gĩkĩ kĩgongona ang'ethera kĩromahonia. Amen. Ndahoya arĩa me biacara ciao gĩkĩ kĩgongona twaigĩrĩra na inyuĩ. Amen. Gĩkĩ twaigĩrĩra nawe wĩroreire Ngai aromũhingũrĩra mĩrango. Amen. Gĩkĩ gavana MCA na arĩa angĩ gĩkĩ kĩgongona tũrahingũra ũmũthĩ kĩromwarĩrĩrio. Amen. Na kũrĩa mũgũthiĩ mwendwo nĩ andũ, kũrĩa mũgũthiĩ gũtikũgĩa mbara. Mtaenda pahali haina vita na mtafanya siasa bila vita na ithuĩ ciana citũ nĩ igũthoma. Ngai nĩ akenagio nĩ kĩgongona. Amen. Na nĩkĩo rĩu ndĩrenda gĩtwarĩrĩrie ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩrenda rĩu twanjĩrĩrie tondũ nĩ tũgwĩka tũmaũndũ twĩtũ twa. Kwa hivyo sasa tunasema kĩambĩrĩria 28 verses 10 twĩkaga na Biblia pole pole muda kawe hata tupiekire huko atiaza kusoma. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩngwenda ithuothe tuthikĩrĩrie na tukure maitho because this is a historic day. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kanitha witũ wa AIPCA kwĩhota nĩ tondũ kĩgongona nĩkĩo maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 28 kamũhari ga 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ in the book of Genesis chapter number 28 verses number 10 nĩtũgũika ikũrũkia na hau kĩanda maandĩko makaiga atĩrĩrĩ nake Jakubu akiuma Birishiba agĩthiĩ arorete Harani agĩkinya handũ akĩrarĩra ho ũtukũ ũcio wothe nĩ ũndũ riũa nĩ rĩa mũthũire agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho agĩtira mũtwe narĩo agĩkoma handu hau nigetha ahitwo ni toro riu muthikabu witu no nginya ang'orote riu hau no nginya ahitwo ni toro tumuhe ndagika imwe ya kuhitwo ni toro tondu ahitwo ni toro ni kugia na cioneki cia maundu mega githe tiguo hindi ria mundu ari toro hindi ria muthinjiri Ngai ari toro hindi io nirio onagio cioneki nitukuigua hau kianda uria hathi akihitwo ni toro. Riu kirai riu no kamera ibati gukorwo ikiari ahitwo ni toro nigetha maundu maitu ma kanitha witu wa AIPCA kwihota magirire handu hariku riu hau muthinjiri Ngai ni kwaraniria mararaniria na Ngai tondu uguo niguo Jakubu ekire na muthinjiri Ngai witu munene niwe Jakubu wa muthenya witu wa umuthi hurira Ngai witu ruhirwe toro akome igaikoroke kauga atĩrĩrĩ nake akĩrota
na atiriri akiona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ matu-inĩ, nao araika a Ngai makĩhaicaga magĩikũrũkaga nayo, na atiriri Jehova akĩonio arũgamĩte o igũrũ rĩayo, agĩkĩuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Iburahĩmu thoguo na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene ona njiarwa ciaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu hau mũthikabu witũ nĩ kwaranĩria mararanĩria na Ngai, na maandĩko matwĩra akĩona akĩrota. Githĩ ndikũmwĩrĩta no arĩrota? Ũkĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Rĩu kĩroto kĩrĩa ararota maandĩko maiga atĩrĩrĩ, arĩ toro akomeire hau, ndĩrenda hihinywo hanini nĩgetha atuonere maũndũ mega. Githĩ tiguoĩ? Akiuga maandĩko maiga atĩrĩrĩ, akĩona ngathĩ ĩturumĩte thĩ na mũico ũrĩa ũngĩ ĩgaturuma igũrũ matu-inĩ. Akĩona araika makĩambata, arĩa angĩ magĩikũrũka, na mũgambo ũkiuma hau ũkiuga atĩrĩrĩ, niĩ Jehova Ngai wanyu ndirĩ hĩndĩ ngamũtiga. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ũguo rĩu hau mũthikabu witũ akomete nĩwe Jakubu. Rĩu nĩ kwaranĩria mararanĩria na Ngai. Ciĩranĩro iria makwĩrana na Ngai hau rĩ, auma hau githĩ ndagũgĩũka gũtwĩra. Ndũkĩhũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ĩgathiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ, kamũhari karĩa ka 13 na atĩrĩrĩ Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo, akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Iburahĩmu. Haleluya. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jehova Ngai wa Iburahĩmu ũrĩa warĩ na Iburahĩmu na Isaka nĩwe ũgũkorwo na kĩgongona gĩkĩ kĩa IPCA kĩarugũrio na kĩahandwo mũthenya wa ũmũthĩ. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Oguo Ngai ararĩ na Ibrahimu na Isaka na Jakubu, vivyo hivyo ndivyo atakuwa pamoja nasi, pamoja na kanisa hili katika jina la Yesu. Ngai mũtikĩhũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ĩni ĩgĩcoka kauga atĩrĩrĩ, rĩu ona anga nĩ akĩng'orotire. Nacio njiarwa ciaku igatuĩka o ta rũkũngũ nacio njiarwa ciaku igatuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩũkaikaharanagĩria bũrũri wa mwene wa ithũĩro ũiyũirwo kũu na wa irathĩro ona wa gathigathini na guthini, na ningĩ-rĩ njiarwa ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku ona ũndũ wa njiarwa ciaku. Mwathani arogocwo. Maandĩko maratwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo akomete hau, cioneki iria onire Ngai nĩamũheire cioneki nyingĩ na ciĩranĩro nyingĩ, akĩrwo njiarwa ciake ikaingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Na ithuothe twĩtanagio na Ngai wa Iburahĩmu na Ngai wa Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe nawe. Ugai Ngai arĩ hamwe na kanitha ũyũ twahanda kĩgongona. Nake Jakubu agĩũkĩra akiuga atĩrĩ, ti-itherũ Jehova handũ haha na ndikũĩ. Agĩkĩoya guoko igũrũ akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ hakũmakania na hatingĩhĩtia gũtuĩka nĩho nyũmba ya Ngai, ona kĩhingo kĩa igũrũ matu-inĩ nĩ haha. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Atĩ hatingĩtuĩka kwa gũkorwo nĩ nyũmba. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe. Haleluya. Rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ. Nake Jakubu agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe, akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ. Akĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ. Ndaitĩrĩria gĩtugĩ gĩkĩ maguta, na nĩ twahe handũ haha rĩtwa na kanitha ũyũ ũrĩtagwo AIPCA kwĩhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kwĩnyitĩrĩra cia kĩgongona kĩiyũire na ũnene wa Ngai.
nake agĩta handũ hau Bethieli niho mũtungatĩri witũ auga AIPCA kwĩhota angĩkorwo nĩ ũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ gwĩkagĩra maũndũ manene ndĩrenda ithuothe tuge handũ haha harĩtagwo AIPCA kwĩhota church na thauti nene nĩgetha Ngai akene arĩ matu-inĩ handũ haha harĩtagwo AIPCA kwĩhota church. Ningĩ Jakubu akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ Ngai angĩikara hamwe naniĩ Ngai angĩikara hamwe naniĩ ona amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra rĩu ĩrĩa ndĩrathiĩ ona ahe thayũ-rĩ Jehova nĩ agatuĩka Ngai wakwa. Amen. Narĩo ihiga rĩrĩ o rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ rĩtuĩke nyũmba ya Ngai na ti itherũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩngagũcokeria. Mwathani Ngai witũ arogorio. Rĩu ndiramenya kana tũgũtigĩte ibeti citũ kũrĩa kana tũgwĩka atĩa ndiĩ kana nĩ kũgĩra tũkũgĩra. Mwathani arogocwo tondũ igongona rĩrĩ maandĩko matwĩra atĩ akiuga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ agwĩka atĩa. Aya hau nĩ mwakira ona mwakira gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tũgwĩka atĩa. Rĩu nĩho ndĩrenda ithuothe kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo tũke haha nĩgetha tũhingie na tũkinyanĩrie igongona rĩu rĩarutwo nĩ mũtungatĩri witũ tondũ ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Oguo twĩbange wega kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo tũgũka tũinithio rwĩmbo rũmwe tũke haha tũkĩaraga na angĩkorwo ndũrĩ na kaci nĩngũhoya tuheo namba ya our bishop 0721 355 354 969 nĩheo hũrĩ wota. Ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ ndarĩkia gũkũ ĩno chairman na arĩa mekwo gĩtĩ-inĩ ihiga rĩrĩ twanjĩrĩria kanitha tondũ tũkagira kĩgongona rĩkwenjerwo haha hapa ndio gwakorwo kĩgongona gitũ. Mũngĩkenda gũthama nĩ rĩrĩ rĩthamaga. Ũguo mũngĩkenda gũthiĩ bũrũri ũngĩ rĩrĩ rĩtikana kana tigwo na haha rĩu hatigathakĩrwo rĩngĩ. Rĩu nĩ gwakĩrwo nyũmba ya Ngai na ihiga rĩrĩ rĩathiĩ nĩ ndĩũka twakinya kĩgongona-inĩ harĩa agĩrĩire rĩthecererio hau rĩerwo rĩtũre tene na tene. Inyuĩ nĩkĩo mũrĩũkaga ho na maumagara Ngai akagĩa hamwe na inyuĩ na nĩkĩo ndĩrerire gavana na inyuĩ anene mũke nĩgetha kĩgongona gĩkĩ waumagara Mwathani agatwarana hamwe na inyuĩ mũrĩonaga mawega ma Ngai hamwe na ciana cianyu. Ũguo nĩgetha tũtigaikare nĩgetha tũcoke kanitha-rĩ Biblia yauga no nginya tũrute icunjĩ citũ. Augire nĩ andeo na akĩrutĩra Ngai icunjĩ ciake cia 10 Ngai akĩmũrathima. Ndĩrauga atĩrĩrĩ ndũkarutĩrwo nĩ mũndũ wĩikĩria rĩwe haha gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩa mbere nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩrathimo. Ũguo-rĩ ũcio wĩna namba nĩ egũikia nĩgetha ũmenye gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa gĩgũkwarĩrĩria kuma ũmũthĩ. Arĩa matakũteithia tigithũkĩra hatirĩ mbara tũinithio rwĩmbo woe na ihenya ndũkaume haha ũtaikĩtie gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Acio marĩ na hau nĩ ihinda ritũ rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gũtuohithania na igongona rĩrĩ rĩa kũhanda ihiga rĩa mũthingi rĩa kĩgongona gitũ rĩa kanitha. Kwa hivyo inyuĩ mũrĩ na hau ona mwaikara kũnene no tũmwetereire haha mũrute gĩcunjĩ gĩa 10 tuohithanie igongona. Tũinithio rwĩmbo ruta rwĩmbo gĩikagia hau tũgĩkĩra tũthiaga Ngai amũrathime. Ikia gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 haha wĩrehere haha waikia ũkehehera mũhunjia waikia mũkehehera ũka kũrathime waikia mũkehehera waikia harĩa ũrĩ Ngai akũmũrathima. Ikia haha nĩgetha kũrathime ikia gũikia hau Ngai amũrathime. Weka statement yako kidogo tu nĩgetha heane namba ya our bishop 0721 35 49 69
0721 35 49 69 0721354969. Tukana ihenya tuthie kanitha. Wewe kimbia twende kwa kanisa tumalizie. Tukana ihenya ukurathimo githirika bari yako. Twende haraka. Wewe uroka yoa. Wathani na nitwekera breakground ya riu thiini wa ritaraitha witu aria morio aria roho mutheru nitwanjiriria riu ground breaking umuthi kanitha yu wa IPCA thiini wa ritaraitha witu aria morio aria roho mutheru. Amen. Gavana gavana witu niatuburekera kanitha witu nigetha twanji gwaka thiini wa ritaraitha witu aria morio aria roho mutheru ni gutuike guo. Very good. Women aria kidogo mtoto apega kupigwa igokona giki ya kanitha wa kwihota kirwaririria na kirwirire andu aruirwo kuri maroho macio ma kuria bari tũrĩire maria mwana na anaongea. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Holy Spirit. Mjani makofi mazuri. Maria Morio, Maria roho mutheru mutikihura roho. I declare in the mighty name of Jesus, this altar, help people of Kwehota, AIPCA. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Na tunagwatira tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũtwarĩrĩrie ona tũgĩtongoria no twĩtĩkĩre in the name of Jesus Christ. Amen. Mungu wa matangika na mwaura kitu gani kitatutenga na John Mwaura wetu na John Mwaura neto suri hapana ni nguruwe ni mahindi fataraina tumekubaliana tupatie John Mwaura kuwe gavana wa Kiambu na kama na DCP. Tunakubaliana hivyo. Na mimi nikimalizia niambie Anda Ndwale, Uhuru Kenyatta alikupatia heshima ya miaka 10 ukakuwa kiongozi ya walio wengi pale bungeni. Na ulikuwa umechaguliwa na kura 7,000 pale kwenu kule kwenu. Lakini ulikuwa umechaguliwa na kura 7,000
akukupatia kiti ya heshima, ukaongoza wabunge zaidi ya 300. Mimi niambia Aden Duale, ile heshima tulikupatia, sisi kama jamii ya Mlima Kenya hatutaingia katika hiyo mtego. Mnataka kutuingiza mkuu na William Ruto tuanze kupigana vita baina ya jamii. Sisi hatuna vita na jamii ya Waislamu. Sisi hatuna vita na jamii ya watu wa Northeastern. Hatuwezi kubali kuingia katika hiyo mtego. Tunataka tuingie katika vita ya makabila. Sisi kama jamii ya Mlima Kenya tunaunga viongozi wetu mkono, wakiongozwa ni Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Edwin Sifuna, Fred Matiang'i, Martha Karua na Tembea. Wote washikane, tuunganishe jamii zote za Kenya ili tuweze kukomboa taifa letu. Hiyo upuzi wanataka kuita sisi jamii ya Mlima Kenya fisi, wanataka tuanze kupiga zile jamii zingine na kutusi zile jamii zingine. Hiyo vita hatutaingilia. Si ndio? Sisi jamii ya Mlima Kenya tunapenda amani. Na kwa sababu Mungu anatupenda, sisi tulipatia Aden Duale heshima, Uhuru Kenyatta tumpatia kazi miaka 10. Sisi hatutamtusi, hatutatusi jamii yake. We are going to stay focused. Tuunganisha wa Kenya ili kazi ya kufukuza William Ruto ikuwe nini? Rahisi, si ndio? Si hata Bishop amekubali. Tuunganisha nchi na chama cha DCP na Rigathi Gachagua na Mkono Magathi, Gaithege Tugati na Masara wa Monyoro, Bishop Mwehe. Na ndivyo hivyo, asante sana. Sasa alikuwa anaitwa Kamau. So tukisalimiana, wewe mwega, nasema ni kama wewe Gachagua. Sasa yuko hapo kusalia. Muriega Gachagua. Nataka kusikia baada ya Muriega Gachagua. Muriega Muriega. Ndio nasema mwega. Sasa Muriega Gachagua anaweza haezi. Tusonge naye. Ashikana bila ashikane. Asante sana, Mungu abariki sana. Sasa because najua nikitoka hapa nitaenda haraka. Bishop mimi nimejua nitakuwa na haraka. Nimekuja na pesa something small. Kwa sababu support na kidogo ya church. Lakini ningetaka kuniite kwa hii haraka ili nataka kufanya. Nitakuwa chief hapa. Lakini saa hii kwa zile program kidogo za kanisa nimepotea some 50,000 shillings. Hapo 50,000. So ili mkuje mlite tufanye mambo ya kanisa. Mimi ni mtoto ya pastor. So nikisikia mambo ya kujenga kanisa, nataka mambo na baba. Sasa I love you all. God bless you so much. Naomba kwa heshima ikifika wakati wa kusupport Maora because tunaanza hivi. Tunang'oa nanga hapa Juja. Mtanishikilia. Mtanishikilia ndio. Baadaye mtanishikilia. Asante sana, Mungu awabariki. So Jane Monique, tuko na form ya maboys. Sasa asante. Ndio na kwa mazuri ya sita waweka sana kwa sababu pia wanaenda mahali na mama Minya, hebu haka mama kasema kidogo. Hebu kakuja tu hapa kidogo. Haka kama kuja tuacha katembee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kama mama ndio tulianza na hapo hii church na akajawahi niacha. Na kalikuwa na biashara kubwa pale Shada katika alikuwa anauza makaa, anauza nyanya, alikuwa na kioski kikubwa. Hiyo sasa wanasema rent kwenda wapi? Ni rent ama ni rent? Rent kwenda juu, ikapanda juu. Sasa hakauzi biashara, makaa iliisha. Hata kalikuwa kananiambia kana rudi mshangoni, nikaambia bana kae. So unaona pale ndio ukiingia. Mama kaendelea. So Bishop, about Monique, akutuma kwa Bishop from next month tarehe 1 sianaweza kabisa kusaidia kwa nani kitu. Si kweli? Takupatia 50,000. So 50,000. So mkisoma kanisa sana
utakuwa na utaletewa 50,000 shillings. Unaweza kujisaidia sana mimi. Nakupenda sana. Asante. So ningependa mheshimiwa kabla tuende sasa, simama tu hapa ili nikuombee na wale pia kwamba wanataka zile vitu. Asanteni sana vijana. Umejituma. By the way, mimi simama uodia wewe ya simtenganisha Mungu mimi nisimame tena angalau kwa jinsi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Na hiti yenu Mungu awabariki sana wote. Siwahi ukiwa katika jina la Yesu. Mruhusu tu hata kama kwenu kanisani hamupakwi hii. Hapa nataka kuwapaka hii mafuta. Na hii Biblia inasema ni ya uponyaji. Na by the way hii mafuta ndio ilikuwa huyu Jeremoni. Na mara hii. So mruhusu tu kupaka pia kwa hivyo ili Bwana awabariki na awape nguvu za ajabu. Na mimi ninawaombea. Na hata pia kama unatoka Wetenge ama Thika, utakuja kutoa shukrani hapa kwamba umepita. Kuna wengine wengi kwamba lazima tutakuja kwamba hapa amepita katika jina la Yesu. Inua mikono miwili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta utumishi wako wa Bwana. Wamekuja katika haya madhabahu. Watetee Bwana, wabariki na wainue mbele ya Mungu. Kama kuna roho, kuna uchawi, kuna ibilisi, Bwana unakuondolea katika jina la Yesu Kristo. Na wanapofanya hii kazi, Bwana Jehova, wewe una mipango mema juu ya maisha yao. Lakini hawa wanadamu wana mipango mibaya juu ya maisha yao. Lakini Bwana, jinsi ambavyo Bwana wanafanya hii kazi na pia wananyenyekea katika madhabahu yako, Bwana Jehova, waepushe na kila miroho zote za kuuawa, waepushe na kila vikundi vinaowapangia mambo mabaya. Tunaomba utukufu msara kwa Israeli. Bwana, ukitenda makubwa, utasema unaweza na unatenda ewe mfalme. Asante kwa utukufu na msara kwa matalo. Kwa jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu.